uteti kuria Juja kuria Machakos nige kiragithie na mbere. Haya nije tagumaina kiuma mucera wa bare ya mutai meri mawathani de wa Mwangi nake Maina ni yawa county tiengene ya Itanga kuria Murang'a county gatho cia mwanya nigukunegeria ciringi 60,000 rucini rwa umuthi thiini wa ithaa riri twaingira thiini wario ciringi 60,000 tugutwaria na wangeci no ri rabatara ukorwo gika no kuyuka thiini wa thimu-ini yaku na ihenya uthie thimu-ini yaku ya M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account ni mwandike kiugo Jaza utume ciringi 100 thiini wa paybill ni 800-8383 account ni mwandike kiugo Jaza utume ciringi 100 na ni gukorwo kihotanira ciringi 60,000 rucini rwa umuthi mwambio muruno wa itimo kuria mbere tigo gikoroka ageria munyaka waku ni amu wa ukorwo we no ukorwo ugithie na mbere na gukenerera kimanji ga ciringi 60,000 no ukorwo gikoria wirireirie na ngoro yaku tugithie na mbere na kumurika ciringi magatheti maundu maria mekireirwo uritu haha ngatheti-ini ya People Daily ndrona ni uhoro uria kana family ya Odinga uria koretwo ikihurana na COVID-19 murwanyina Oburu Oginga hau Odinga agitariria uria makoretwo magikora hatika-ini ya murimo wa COVID na andu matanyihiria 5 family-ini yo gukorwo makinyitwo ni homeno ya COVID-19 agitariria igotha riria manakorwo makiri nario ni ukurikana gwicera rirakoretwo rigitabanio ku aria ndurire itiganite rwiri rwa Gikuyu na rurire rwa Luo gukorwo rugicemania na thutha wa rurire kana ndurire ici gukorwo igicoka rwiri rwa Gikuyu ko rugicoka na mucie hindi yo nirio Oburu akorirwo agikionekana na dalili cia homeno ya COVID-19 na thutha ucio agikorwo agithie na mbere na gukiamukira urigitani agitaririo ria family yo yakorirwo kiamukira report iyo na njira yake mako kinene no agikorwo akimomireria na kumera matika makene amu no ekuhona rukano ni ukorwo na karatathi-ini gakana uria family ikoretwo ikinyamario ni COVID-19 kale uria koretwo igikora na homa ya COVID-19 no ni mahotete gukorwo magikihurana na homa ino na magakorwo magikimitoria wa muthia ni Raila Odinga uria urakomete kuria thibitari wa Nairobi thutha gukorwo nake akigwa mwire uru na gwikinya kuwa kamukira ithimi na thutha gukorwo agigitabanira ithimi cigitiganite akionekana na COVID-19 na aragithia na mbere kwamukira urigitani kuria thibitari-ini wa Nairobi kuria aracokire kurekererio na riu eigite keheri-ini nigetha akorwo agithie na mbere na gwicokereria wega ni akimenya no nginya mundu akorwo akiiga keheri-ini kwa ihinda ria wiki tanyiire 2 kana kuma thiko 14 cikenyiha muno makiria uguo ni aragitariria Oburu agitaririo ria we akorirwo agikira family yake matikamake na ni ehokete mwathani na ndekumagario ni murimu ucio na thutha ucio agituika wa gukihona kiugire ni ehokete Ngai no gutiukiwa andu aria ati maragikwa matihokete Ngai aca ni wega tukorwo tugigetheria hao no family yo ni ikoretwo ina uritu wa COVID-19 na igikiri coka gukimitoria ndeto yo ni ukwihinyiria karatathi gakana renda tuhiuke nginya karatathi ga kenda bururi na nyumba cia mohoro igithie na mbere na gucakaya jamba irari au memerekia haha aneri rakorirwo igikihuruka kumana na murimo wa COVID-19 aretwo Robin Njogu na ararutaga wira kuria mwena wa Citizen na arakorwo agikihuruka kumana na gukorwo agitorio ni homeno ya COVID-19 ni jambera ari kana ni mundu urekuranite na wira wake muno makiria mutongoria wa bururi agitongoria gukorwo agitoma ndumiri cia macakaya na kiuga ati mundu gwitwo Njogu ni arari mundu wikuranite muno wira-ini wake na ni arakoretwo akinyitirira nginya andu aingi muno makiria kumonereria gaciraka uria magirwo gukorwo magithie na mbere na umemereki uria mwagiriru ogene William Ruto munini wa president nake ni anyitanire na president gucakaya mundu gwitwo Robin Njogu gatagate ka atongoria angi ta Farida Karonei uria ni minister wa migunda rugano ru ni ukurwo na karatathi ga kenda na ni igutha muno makiria ni tondu Njogu arakorirwo ahuruka mathaa manini thutha wa muciari wake kana nyina gukorwo agikihuruka na uguo twagithie na mbere na gukorwo tugikiuria kana tugikihoera family na arata makorwo magithie na mbere na kugia na umireru kana kugia na thayo uria umanaga na kuri Ngai na kumana na gikuo giki riu nyumba cia mohoro ni irateterwo na andiki ya mohoro makorwo makinegererio janjo ya COVID-19 ni tondu wa ugwati uria makoretwo making'ethanira naguo ungiona karatathi kau ga kenda ni ugukiona kiama kia mwandiki wa kiama gya gutetera andiki ya mohoro magikiuga ati kana uyu ni Eric Oduor
agikiuga riu andiki a mohoro ni magirwo gukorwo magikirirwo na kunengererio kanya ka mbere ga gukorwo magikiheo njanjo ino ya COVID-19 ino ya AstraZeneca ni ririkitie gukorwo igikinya guku bururi-ini na kuragituika andiki a mohoro kuma 20 makoretwo magithie na mbere na kugeria kuhurana na homeno ya COVID-19 na mari mathibitari-ini matiganite au ni kuthutha wa wira uria makoragwo magikiruta no rio matwaragiriria mogwati-ini na njira nene uguo hau ndingikararia mawandeto ni ucio ni tondu kuria borithi maraheo njanjo marathie matithiaga marioike makoragwo makiuma na thutha na andiki a mohoro guku mathibitari-ini ende turaria manathi maheo njanjo na madagitari maheo njanjo ya COVID-19 andu aria mathia kurora mirutire ya wira uria ragithie na mbere ni andiki a mohoro na uguo he bata muno makiria ti wega twetagirire nginya hindi iria andiki a mohoro magwithie na mbere na gukiinama kana maguthie na mbere na kuhoterio ni murimu uyu nigetha andu mecirio horo wigie gukiromboia andiki a mohoro tuthie na mbere na tugithie na mbere na gucakaya gikuo kia Robin Njogu ni wega andiki a mohoro makorwo magigicirio na magikiromboio na njira nene muno makiria uhoro wigie mutongoria wa bururi ni aragire na giikaro muthenya wa ira na jamba cia kiuteti na riu kuragituika ciama iria irendekithitie gukorwo ikiheana muhuraniri wa giturwa kana ikiruta muhuraniri wa giturwa kia Senator kuria mwena wa Machakos riu ni irakorirwo igikieherera giturwa kiu na gukiona uri rahuranira giturwa kiu na tigiti wa Wiper arakorwo agigikindirwo ni ciama ici ingi ciothe tiga kiama kia UDA uguo ni kuga riu kuria mwena wa Machakos ungethaniri ugakorwo wi gatagati ga kiama kia UDA na kiama kia mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. Alfred Mutua ni umwe wa aria marakoretwo mari na muhuraniri wa giturwa kuu na kiama giake kia Maendeleo Chapchap no thutha wa giikaro na thutha wa mutongoria wa bũrũri gũkĩaranĩria na atongoria matiganĩte na aria ni hamwe na Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Charity Ngilu, Gideon Moi na Raila Odinga ni riu marakorwo magĩkĩrana na gũkũiguithaniria makorwo magĩthie thĩinĩ wa ithurano itarĩ na ung'ethanĩri na bara na ũũ nĩ thutha wa gĩthurano kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩkwo kana gĩtabanio muno makĩria gĩa kũrĩa mwena wa Radan, Matungu na Kabuchai na iria ciakorirwo ikĩgũmĩrwo nĩ nditimũrano cia kĩũteti ona andũ magĩkorwo magĩtitimũrana na njĩra nene muno makĩria. Rĩu rĩ ikinya rĩrĩ rĩroneka tarĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akionania gukorwo agikia nja William Ruto ni tondu atigwo werũ-ini akire wiki ciama iria ingiramwikirire hinya gukorwo magithie thiini wa githurano-ini giki ni irakiheririo na irakorwo ikinyita mbaru uri urahuranira tigiti uyu na kana giti giki na tigiti wa kiama giki kia Alfred ti Alfred ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. Koguo ni tugukorwo tukianĩria na wakiri tukorwo tugikimenya ndeto ino ikihana atia Wiper gukorwo igitigirwo kiama kana kiwanja igangare uguo gutire kugania gwa kura haha ni either UDA kana Wiper ya Kalonzo Musyoka na ikinya riri oroho no rironania ta mutongoria wa bũrũri arekirira muno jamba cia kiuteti na iria makoretwo magigicemania nacio thiini wa micemanio itiganite muno makiria ni gukoretwo na micemania ya kuhurira David BBI nere koretwe gitafanio kana gitongoria ni atongoria aya na nginya mana semania kuria thingira-ini wa iregi jamba ici cia kiutetiri ni ndumiriri iriko mutongoria wa bũrũri aragituma na njira ya gukimoria metikire gukorwo makiiguanira hari uria agukorwo akirirukia vendera ya kuhuranira giturwa gia kuria mwena wa Machakos kia Senator tuthio twekemurika ndeto ino ndenda kuhitukira na ihenya karatathi ga gatandatu na nigetha thie ngatheti-ini icingi ni tondu wa andu aria makoragwo makirutira kuhanda ni tondu wa mundu uri ungi kana guciarira mundu ni gukoretwo kwina maundu ta macio gakora muthuri na mutumia maka approach mundu ungi na hau magakimwira we niwe ugutukuira mwana witu ni tondu ringi mutumia ndangiohanda kana maundu ta macio na riu kuragituika watho uria urendekithio gukorwo ugitwarwo kuria bunge kana uria wi kuria bunge ungihitukio nigetha uohenda ithenya ria mundu ungi no nginya ukorwo wina miaka 25 no nginya ukorwo kinyitie ukorwo miaka 25 no ukorwo wanohanda ukorwo wina kana kangi waniciarira
koguo ucio tiwe gukorwo ari mwana wa mbere ucio ni watho uria urendekithio kuria bunge no ngihituka maundu ma gukorwo makihana otoguo ningi warikia gugiciara ndwagiriirwo gukorwo ukiaraniria na njira ona iriku na andu aria uriagitikirite gukorwo ukimakuira nda iyo ucio ni watho uria andu aria makoretwo ringi kana mundu gikorwo akirutira kuruta wira uyu abatie gukorwo akiumurika na njira nene ni tondu wahituka ni gukorwo gicenjia maundu na njira nene uguo wetikira kuhera mundu nda warikia kuhoka hau niho mumanirwo na andu acio wagite ngirimiti nao wihinyirie karatathi gaka na njira nene ga people daily ga gatandatu ndenda tukorwo tukihugukira gatheti ya The Standard no wega nguririkania hau iguru o karatathi ga gatandatu ni karo igati thirikari ni haririirie ro wega gutigirira ati kigeranio gia KCP na KCSE gigatabanio na njira ya waragania na njira ya guthingatithia mawatho mothe ma COVID-19 uyu ni mwaria wa thirikari Cyrus Oguna kana Colonel Cyrus Oguna uria akorirwo agikiaria kana agikiheana ndumiriri ino na gukorwo akiuga ati mawatho mothe maria mabatie gukorwo magithingatithio ni maigitwo na uguo gutire na horo yothe na arutwo ni magakorwo magitabania kana maiga kigeranio kiao na njira iria ikiagireire magithingatithia mawatho mothe ma COVID-19 kigeranio gia KCP gibatie kwambiria muthenya wa Jumatatu muthenya wa Friday ugakorwo muthenya wa mehaririria ma uria magauka gukorwo magigikarira kigeranio giki kiao muthenya wa Jumatatu riu igutha ringi rikuria ciari ni tondu ciana riu ni ciambia gugicoka na micii na aingi monaga ciana tari tacioka kumanyamaria muciari wihariririe ciana ni gukorwo igiikaranga mucii nginya igeranio ici ikorwo igigithira na uguo ndukonage mwana tari thu yaku karatathi ka mugwanja haria thi no wega nditiririe ni tondu ni ukuhurwo fine ya ciringi 2,000 kana ukorwo ugikio njera mweri mugima wone kana utekirite mask ugithiora uguo na barabara ati uguo ngari ni wone kana utari na mask reke ngwire na nyanire haha wigue wega wigwatine wa gukorwo kihurwo fine ya ciringi 2,000 kana ukorwo ukiohwo kioho kia miaka 2 riu maundu ti mega kuria Githumo maundu ti mega onakuo ni tondu nio maraka na measures icio niguo gutigirira ati county iyo ni yakorwo igikio kana igigithingatithia mawatho maria makiagiriire na njira ino ikuhurumirirwo kundu guothe na we wigwatine muno makiria kaba gwithaitira kurigiriria tuga ni kwega ukira ukihonia na ni wega ukorwo ugikirigiriria tungimurika gatheti ya Daily Nation maundu maria ikirire uritu no horo wigie mutongoria wa bururi ukorwo akiuha andu aria makoretwo marangethanagira ciama itiganite metikire gukorwo makinyitanira na metikire gukorwo makiungana hamwe okorwo ni uhoro wigie githurano takiria gikuria mwena wa Machakos itatongoria ciama ici makorwo makinyitanira na mundu atige kureheo kiama giake o mundu na mundu wake o mundu na mundu wake ni giikaro kana ni mucemanio urakorirwo ukigia kuo muthenya wa ira na uri urarehete hamwe atongoria ayo rona haha thi une mutongoria kiama kia ODM Raila Odinga wa Kalonzo Musyoka kiama kia Wiper ANC Musalia Mudavadi Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi hamwe na Charity Gilo na riu kuma na mucemanio uyu ni wakiona nginya mutongoria wa kiama kia Wiper kia Maendeleo Chapchap uyu ni Mutua Alfred Mutua akiuga riu matigukorwo makirehe mundu wa kuhuranira giturwa kiu na mangethanire na kiama kia Wiper ni marakora na arauga ni njira ya gutia mutongoria wa bururi kana ritana ria mutongoria wa bururi ndeto iyo ni ukuimatiria karatathi ga gatandatu wikunjurire na njira ndaya riu kihitahitano giki kia Machakos egi gatagati ka kiama kia UDA na kiama kia Wiper na ino ironeka tari njira imwe ya guikia nja munini wa President William Ruto uria wonanitie gukorwo akinyita baru uri urarirukia vendera na kiama kia UDA kuria mwena wa Machakos tuko twikiariria ndeto ino Kalonzo aronekana gukorwo ariwe igitanga kana jamba ya uteti thiini wa gicigo gia Kambaine na uguo nikio urakiona nginya ciama ici ngitakia Wiper gikirwo itikirai gukorwo mutari no ngethaniri ucio munene na hau kabere tuonete atongoria matiganite ta mundu gwitwo Musalia Mudavadi Kalonzo Musyoka Moses Wetangula na Gideon Moi makinyitana makiri hamwe na magathie kuhurira campaign murirukia umwe wa giturwa kina ni meriga gukorwo magithie kuria mwena wa Machakos marioro uguo na maiko makihurira ndeve murirukia wa vendera na kiama kia Wiper
nĩ marĩ nginya mĩena ĩtiganĩte nginya kũrĩa mwena wa Kabuchai na Matungu nĩ mathiana makĩrĩ ngwatanĩro magĩkorwo magĩkiuga nĩ mareharĩrĩria nĩguo gũkorwo makĩruta mũndũ ũmwe ũrĩa ũgakorwo akĩhũranĩra kana makiuga nĩ marabomu gĩkundi na kana kĩama gĩa kĩũteti marĩ o ũguo no ũmwe wao no nginya agakorwo agĩthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Ũhoro wĩgiĩ gũthũmũra kwa arutwo nĩ marahinga thukuru kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ arĩa magũkorwo macereirwo mũno nĩ tondũ kwambĩrĩria mũthenya wa Jumaa thukuru igũtigĩrwo arutwo a kĩrathi gĩa kanana na form 4 na ũguo rĩ aciari nĩ marakĩonania mena haho nĩ tondũ rĩu ciana nĩ igũkorwo igĩcokereria na mĩciĩ rĩu nĩ thutha wa hakuhĩ mwaka mũgima ũrĩa ciana irakĩrĩ mũciĩ rĩu ningĩ thutha wa ihinda ciana nĩ igũkorwo igĩcokereria na mũciĩ nginya kĩgerio gĩa KCP gĩkarĩkĩrĩria gũkorwo gĩgĩkwo na KCSE na ũguo ciana nĩ igũkorwo igĩhurũkanga na mũciĩ. Aciari rĩtana nĩ atĩ ũrai kamũcere kaingĩ ũrai tũboco na ciana imenyererwo tigwĩkagĩria mwana na kũu nja agathake oro ũguo COVID ndĩrenda itherũ na nĩ yoete andũ aingĩ mũno makĩria twendete na ũguo mwana nĩ amenyererwo to nginya mwana athiĩ agathake. Mũciari nĩwe waciarire mwana ũcio ĩtĩkĩra kũrera tiga kũreragĩrwo nĩ mwarimũ hingo ciothe. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ka mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga atĩ nĩ arabanga kandi ciake mbere ya gĩthurano gĩa 2022 wathiĩ karatathi igakana ndeto ĩyo tambũrũkĩtio na njĩra nene ũrĩa Raila Odinga aroneka gũkorwo akĩbanga nĩ tondũ wa gĩthurano gĩa 2022 rĩrĩa arathiĩ na mbere kũhũrĩra kambeini kĩndũ gĩgwĩtwo BBI. Raila no aragĩthagathaga na icera rĩake rĩa kũrĩa mwena wa Mambatha rĩrakĩoneka gũkorwo arĩ ikinya rĩmwe rĩa meharĩrĩria marĩa Raila Odinga akoretwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩharĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ebanga wega mwaka wa 2022 no korwo ndanĩrĩire ũhoro wĩgiĩ gũkahũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri. Raila Odinga akoretwo akĩarĩra kandi ciake rungu rwa metha ũguo nĩguo kũragĩtuĩka na mwarĩa maroneka gũkorwo akĩrĩa kũrutania wĩra nao nĩ hamwe na governor kũrĩa Kĩrĩnyaga wa Igũrũ Mauka Maole Mukisa Kitui Joseph Olelenko Granton Saboja o ũndũ ũmwe na Kĩbutha Kibwana. Acio nĩ amwe arĩa akoretwo akĩonekana nao nĩ kũririkana mũcemanio wa ica ikuhĩ warĩ gatagatĩ kũrĩa ũra Mukisa Kitui ũyũ nĩ mwarĩa marenda ũtongoria wa bũrũri ũyũ Kĩbutha Kibwana nĩ ũngĩ warĩa marenda ũtongoria wa bũrũri ũyũ na nĩ merĩga gũkorwo makĩonekana gĩikaro marĩ hamwe na kũrakĩoneka nĩ kandi akoretwo akĩgeria kwarĩra na thutha wa gĩikaro kĩu nĩ ũraririkana mũndũ ũgwĩtwo Kĩbutha Kibwana akĩeheria cira ũrĩa agathĩkĩte igoti-inĩ wa kũregana na riboti ya BBI na akiuga rĩu arakĩonirie atĩrĩrĩ rũĩ rwĩ gũkĩihũra no nginya rũrĩkiuna na kumana na kũhĩtũkio kwa BBI thĩinĩ wa kaunti itiganĩte agĩkĩona ndakĩrĩ na hinya ũngĩ tiga gũkorwo agĩgĩtĩkĩra marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Okay, hau igũrũ karatathi ga gatandatũ arĩa manyitaga mbaru munini wa president marakiuga mũtongoria wa bũrũri ndakĩrĩ na hinya wa gũkorwo akĩtitimũra kana agĩikia nja munini wake thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩraririkana ira tũraririe ũhoro wĩgiĩ William Ruto gũkorwo akĩeherio ta munini wa kĩama kĩa Jubilee tũgũkorwo tũkĩhinya ici na njĩra ndaya. Ũhoro wĩgiĩ tharĩko ya kũrĩa Dusit na ũrĩa yakorirwo ĩgĩtabanio nĩ ũkuona karatathi ga kanana na ga kenda na marĩa makorirwo magĩkĩarĩrĩrio igũrũ rĩgiĩ kana mbere ya tharĩko ĩno ya Dusit na ĩrĩa kũratuĩka rĩu mĩario ĩno yothe na mĩbango ĩno yothe yakĩbangĩirwo kũrĩa mwena wa Sumarĩ. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star tũkĩrĩkĩrĩria atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ njama ya andũ a Uhuru kana nyaguti cia Uhuru gũkorwo makĩgiria gũkorwo magĩũkanĩrĩra na nyaguti cia Raila igũrũ rĩgiĩ kana nĩ tũgathiĩ referendum kana tũtigagĩthiĩ. Kũragĩtuĩka arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri amwe marendekithia akorwo agĩkĩra kĩrore watho ũcio wona wauma kũrĩa thĩinĩ wa bunge na tũgũthiĩ thĩinĩ wa referendum. Tũgũkorwo tũkĩũrania kana ũndũ ũcio no ũhotekeke twĩna wakiri thĩinĩ wa studio na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkĩka. Nĩ wega nyita ngathĩti ĩrĩa ũkwenda harĩ icio na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere no we ngathĩti ya People na no ũmĩone nginya thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na njĩra kũhinya *550*4# People Daily nĩgetha ĩkorwo ĩgĩũka kana ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Tũkorwo tũgĩgĩcira na wakiri tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũhiũhia ciande megiĩ watho tũkĩmataũre na njĩra ĩrĩa kĩgwete na tũrĩ na wakiri Charles Thiong'o thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo atũrĩire ihinda inene ndiamenya kũrĩa arakĩrĩ no nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake na mbere nene ngũmenyithia atĩ jaza ndĩna ciringi 60,000 ciringi 60,000 ũkorwo ũgĩkũnengeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na njĩra gũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number ũhihinye 800 83 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza ũtũme ciringi 100
paybill number ni 800-8383, account name wandike kiugo Jaza, utume ciringi 100 peke yake, na ni gukorwo wina mweke wa kwihotanira ciringi 60,000 rucini ruru rwa umuthi. Na ngwiraga mundu wothe na mieke iganaine o kuria guothe uragitwamukira ukiri utanoimagara uthio kemathire, no ukorwo ukigeria munyaka waku na waya gukorwo we niwe ugukorwo ukihotanira ciringi 60,000 thiini wa ithaa riri tukirikiria thiini wa ithaa ria thaa 2 ona thaa ici ni thaa 1:30 na ndagika 30 cia kunengereria mbeca. Home Trust Group Limited ni makureheire matu phase 3 ni broti cia 50 by 100 cia kundu kwega gwa guikarwo na kwina thitima na mai no ndagika 10 kuma tauni ya matu barabara ya Kivandini guthia Masinga na uraingira mita 100 tu kuma haria barabara ya Rami ikire. Thogora wa broti ici ni ciringi 170 na no urihe na installment urihe ciringi 50 ici urihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo mena offer kuri andu 30 wa mbere uthie thaa ici na ni magukuhereria ciringi 20 hario broti ile urenda gukorwo kigura. Guthie kuona migunda ni muthenya wa Jumatano ta umuthi na muthenya wa Jumamothi. Kundu guku ni kundu kwega na kurakura na njira ya kirathi kia na ihenya muno makiria. Araniria nao kana macere kuria wabici-ini cia Ruiru Town Doctors Plaza first floor. Ano mahurire thimu kugerera 0713 16 69 45 kana 0728 29 94 93. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Egi muno makiria araniria nao nigetha wigwatire kavuroti tugethie na mbere na kwaraniria thiini wa studio tugarurie rohanini na nigetha tukorwo tukiunanira njung'o na wakiri ciĩgie maria mathiĩte na mbere na kũiyũria ciande gũkũ bũrũri-inĩ. Ngonyitio geni muno makiria guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ni thiini wa tafaria ya kiratha na ihinda riri turaunanira njung'wa na wakiri Charles Biongo tukorwo twikimurika maundu matiganite maria marathie na mbere kuhutia utongoria wa bururi magi makahutia kiwatho na tukorwo tukimathathaura na njira irie kigwete. Ngatho cia mwanya no twariria Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, thiini wa Facebook yakwa no njite Maina Kihumo. Karibu sana wakiri. Thank you. Matukuma. Nä thikå nyingä ndä raigua kiuga nä njå no ithuä tå tiå ithuä tå cokete kå rä a gwitå må thångu agwätaga natural habitat ithuä kå rä a gwitå nä kå rä a macinani tå cokete kwaria na andå aitå tå kä menya twä na ndereti ya bata må no Maina ya constitutional amendment ä retwo BBI na nä gå koretwo kwä na lot of misinformation na andå hihi magakorwo matarä na full information rä u ithuä tå cokete kå rä a macinani Maina kwaria na andå aitå tå gacokanä ria na Maina maita maingĩ ngwĩraga kĩmenyo mwenda tũra so rathiĩ tũgacokanĩria mũndũ akaruta maoni make at the end of the day tũgetha kĩhoto na wa mbere ũngĩnjĩtĩkĩria Maina nyambe ngũkinyĩria ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ gĩthũngũri kĩa Wairĩra ndiũĩ ingĩambia gũkĩgweta ngeithi cia andũ aingĩ mũno no ikorwo ciĩ nyingĩ no njĩtĩkĩrio na njĩra na ihenya ngũkinyĩria ngeithi cia aikari a kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Kũmũthai specifically kũndũ gwĩtagwo Kĩbicoi nĩ tũrarĩ kuo mũthenya wa ira mathiko ma mũtumia wĩtagwo Mary Gĩciri ni maitũ wa murata wakwa muno witagwo Zakari Njau niko turari kumuhurukia na turakiaragia na andu ku Kĩbicoi Kĩgumo na mwena ucio wa Kũmũthai na maranjira ati ndakinya haha nginyia ngeithi ciao cia kerĩ ngĩrĩkĩrĩria Maina hena athuri a kĩama akũrĩa gwitũ gĩthũngũri kĩa Wairĩra matongoretio ni chairman witũ witagwo Kĩaria wa Njang'irũ kana Obasanjo na ona chairman wa ward ya gĩthũngũri witagwo Ng'ethe wa Nyamatu ni twari na igongona muthenya wa Saturday kuria gwitũ gĩthũngũri andu hetagwo Thakwa handu muthengi wa chairman ucio wa ward ya gĩthũngũri Ng'ethe wa Nyamatu warathimagwo na athuri tugikara tugacira twacire cira mwega muno Maina wa kugeria gwaka bururi uyu witu na tugiaka bururi ri twambe twake ruriri tondu mugiko na kiuga gutire mundu tari bathi ithia kwao riu ithuĩ ona tukiuga tũrĩ bũrũri wa Kenya ri gwitũ kũrĩa Jerusalem gwitũ mũno ri nĩ gũkũ bũrũri wa Gĩkũyũ na Mũmbi gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ na gũkũ kĩrĩma tucire kĩhoto tena maũndũ maingĩ na twethe kĩhoto karĩa kĩrũgamĩire ngĩrĩkĩria Maina nĩgetha tũthiĩ ndereti-inĩ nĩ ngwenda ku appreciate twacira na andũ akũrĩa Kũmũthai arĩ mũthenya wa ira kũwĩra nĩ mũrute twari ũhoro wa particularly waki wa mabarabara uria wakitwo ku ni President Uhuru Kenyatta it's amazing na no wega tori mwandu no manegenaga ungithie kuria ground Maina it's amazing farafara kundu gutari fara
kundrona bara nĩ njake biũ ona movement nĩ njega mũno so andũ acio kaigua nĩ maracokia ngatho gwĩ thirikari ya president nĩ ũndũ wa kũrutĩrwo wĩra ingĩenda tu kũhutia kaũndũ kanini Maina Twanachira nawe haha he barabara ĩmwe kũrĩa gwitũ itũra rĩa Ikino yumite handu hetagwo Riũki ikagera Karia ikaumĩra itũra rĩa Ikino nĩ bara ĩkoretwo ĩna thĩna mũnene mũno na nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra na tũgĩkaĩra thirikari nĩ tũĩ rĩu just a few weeks ago last week actually maobitha kuma ministry ya mabarabara nĩ marokĩte mauga atĩ barabara ĩyo nĩ gũthondekwo yambi kũrĩmwo icoke ingĩrio mũtaratara wa mau so andũ acio kũrĩa gwitũ Riũki na Karia na Ikino rĩ tũmahe ũmĩrĩria nĩ njũĩ kwĩna thĩna mũno tondũ rĩu nyingĩ nĩ kurĩte bara nĩ rambĩtio kũrĩmwo rĩu nyingĩ gwĩkĩrĩmwo kũura githĩ ndũgũkĩona hena gathĩna so rĩrĩa tũngĩmahoya ikarĩ itũ rĩ tũgĩe na kaũmĩrĩria kanini nĩ tũĩ at the end of the day gũtuĩkaga atĩ ndũme ĩkoragwo ĩ ndũmanu mũno hĩndĩ ya kũrathiĩ gũkĩa rĩu korwo gũkĩa rĩ nĩ hĩndĩ twĩna gathĩna gaka no nĩ tũĩ nĩ gũthira nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩka. Thank you. Wega mũno makĩria twakena nginya twamenya ũndũ twarĩria haha kũrĩa matũra-inĩ kũrĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere. Aya tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ ũrona tũrorete hata bũrũri twambĩrĩrie hau tũrorete hata bũrũri andũ thaa ici nĩ maranegena marauga mũtũrĩre nĩ mũritũ kũrĩ andũ mara expect kabiũ rĩngĩ nĩ gũkorwo ĩkĩeherio thogora wa maguta tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ mũno ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na harĩa tũrĩ ta bũrũri wa Kenya urona twerekeire kũ? Thank you Maina wa mbere reke twambe twarie ũhoro wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa covid na no wega twĩre andũ aitũ mathiĩ na mbere na kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ wĩkuo wathi kũrĩa matũra-inĩ ta rĩu nĩ njũĩ andũ igana ũna matuĩkĩte a kũhurũka ona arata akwa andũ ngũmenya so nĩ wega twambe tu appreciate na tu understand atĩ mũrimũ ũyũ wĩkuo na particularly no retwo third wave nĩ ũkĩte na mũrurumo mũru mũno ũguo andũ me kũrĩa matũra-inĩ na kũrĩa marĩ mawĩra-inĩ reke twĩtĩkĩre makwĩgitĩra tondũ ti kũhũthũ twari ũrĩa kũrĩ mũrimũ nĩ ũrarehe moritũ nĩ waigua nginya ũrarehe nginya dariri kana symptoms ngũrani so no kwĩna mũrimũ ũyũ na twetereire atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athimagwo temperature rĩu mũrimũ ũkĩte na dariri ingĩ itarakĩmenyeka so harĩa mũndũ wothe arĩ Maina na ndakena mũno hĩndĩ ingĩra gũkũ kwa Kameme na Media Max ndona wega protocol icio sanitizing na maũndũ marĩa mothe ona kũrĩa matũra-inĩ rĩ reke tũtige kũ drop our guard tondũ unfortunately Maina reke njarie ũhoro wa ma njuke andũ aitũ hanini niĩ ngoragwo mũno kũrĩa matũra-inĩ na ndĩrona andũ aitũ nĩ mahũthĩtie tũgatuĩka andũ marona kama ũndũ menomo na ũhoro wa kũmaĩrĩria na mũno mũno Maina njĩtĩkire to niĩ njaragia kĩhoto rĩ twambe to point our political leaders to nĩo matongoretie ũhoro wa kuona mawatho maya ma kũgirĩrĩria covid wathiĩ mĩrũrũngano ya gĩsiasa andũ matuĩkĩte karĩ nomo campaigns ici kũratuĩka kwĩna ithurano kũrĩa Machakos na kũrĩa kũngĩ ĩtwario ũhoro wa mana kĩhoto rĩ ana siasa matireka ũrĩa kwagĩrĩire na rĩu nyingĩ wakĩonania mũtongoria na ndũragĩtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ti wega so ithuothe as Kenyans reke twĩtĩkire gũtuĩka atĩ nĩtũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wa the general outlook ya bũrũri nĩ wagweta kwĩna thĩna toguo wagweta nĩ tũĩ nĩ kũrarĩ na challenge ya kuongererwo kwa bei ya maguta na tũrĩa wĩ Maina hĩndĩ ĩrĩa bei ya maguta yongerereka ĩkorwo ĩkĩ affect the whole chain okorwo nĩ ta ũhoro wa ũkui ũhoro wa production ũhoro ũrĩa ũngĩ so ũcio nĩ thĩna no wega tuge atĩrĩrĩ Maina tũkĩaragia na kĩhoto na nĩtũrahoya thirikari atĩ ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩrora particularly cost of living na mũno mũno ngĩnjũria Maina to niĩ ndanakorwo sector-inĩ ya maguta nĩ njũĩ ũhoro wayo thirikari nĩ kwenda ĩrore ũhoro wa kĩrĩa gĩtagwo tax regime ya maguta tondũ thĩna mũnene na twaria ũhoro ya ũngĩrora bei ya maguta andũ marauga rĩu hakuhĩ 120 130 kĩndũ ta ciringi 60 kana ona makĩria nĩ ũhoro wa magoti so reke twĩtĩkĩre nayo thirikari ĩtĩkĩre atĩ nĩ gũkwekĩrwo ũhoro wa taxation nĩgetha andũ aitũ matige kũhinyĩrĩrĩka no tũrĩ oho rĩ no wega nyingĩ twaria ũhoro wa mana wa kĩhoto atĩ bei ya maguta ĩrĩa ĩtagwo global price ya maguta no ĩrathiĩ ĩkĩhambaga kana ĩkĩongererekagĩra nĩ ũkũririkana I think earlier in the year he hĩndĩ bei ya maguta yarĩ zero kana no tu watuĩka atĩ maguta nĩ ũngĩahirwo tũhũ nĩ ũrĩa hĩndĩ no covid yokĩte nĩ ĩkahurunja maũndũ no rĩu bei nĩ irathiĩ ĩkĩhaicaga nĩ ĩkĩongererekaga so maũndũ mau no wega twarie nĩgetha tũkaria kĩhoto tũmenye atĩ nĩ ma bei ya maguta nĩ irathiĩ ĩkĩongererekaga kũrĩa thoko ya gĩbũrũri kana ya international price no na thirikari nayo ĩngĩtĩkĩra rĩ reke tige nyingĩ ũkĩhatĩrĩria mwananchi no ho wa magoti nĩgetha cost of living nayo ĩhote gũkorwo ĩ yes thank you no wega mũno makĩria tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ tũmũrĩke maũndũ megiĩ kĩũteti na maũndũ megiĩ BBI hanini no mbere nene ngoro gĩkũmenyithia atĩ Jinlad Housing Development Company rĩu nĩ makũreheire Jinlad Phase 2 Brotishi aciĩ kilomita nini kuma Kamakzi barabara-inĩ ya Northern Bypass itũra-inĩ rĩa Gĩkumarĩ no marĩ na Brotishi ya 40/90 mwena wa Juja Farm na Brotishi nĩ cia 40/90 na thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 150 nginya ciringi 220 na kuo kĩrĩma Mbogo nĩ kilomita nini kuma Thika Town na Brotishi ya 50/100 thogora arĩ kwambĩrĩria ciringi 150 nginya ciringi 200 ciĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene kwĩna thukuru kwĩna polytechnics kwĩna thibitarĩ
na barabara nĩ thondeke na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ no ũkorwo ũkĩrĩha ciringi 50,000 tu cia deposit icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha oro kahora. Jinad nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũkũhotithia gũkorwo ũkĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ marakĩheo offer nĩ tondũ nĩ marehererio ciringi 15,000 kĩrĩ ciringi 15,000 oro ũguo hwa harĩ o broti. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28. Ningĩ no mahũrĩre na namba ya ĩtarĩ ya marĩhi. Wahũra namba ĩno ndũkũrĩhio onakĩ nĩ 0800 72 08 19. Ĩno nĩ namba ĩtarĩ ya marĩhi nĩyo marakũrĩhĩra kana macere kũrĩa ofici-inĩ ciao Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Gĩthũrai kĩa 44 harĩa vetro-inĩ ya Millennium Petrol Station. Wabatabu igũrũ nĩ ũkũmakora Jinad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Thank you mũno makĩria wĩgwatĩre kabroti wanĩrie na Jinad tanĩkĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ ngũmenyithie ndĩ na ciringi 60,000 na no ikũgũrĩre kabroti kana ikũigĩre kabiacara ciringi 60,000 thimũ-inĩ yaku na ihenya. Mpesa paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 800-8383 akaunti mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 wĩhotane ciringi 60,000. Paybill number nĩ 800-8383 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 wĩhotane ciringi 60,000 ithaa rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtiramakania kũrĩa ũrĩ nĩ aca gũtiramakania ũgererie thaa cigana vatane waingĩra thĩinĩ wa macini-inĩ no ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 60,000. Tũcokererie na wakiri Thiong'o na nĩgetha tũmũrĩke maũndũ matiganĩte marĩa marakorwo magĩgĩthiĩ na mbere. Kwĩna ithurano tũtiĩrĩgaine kuma ithurano nini cia kũrĩa mwena wa Kabucha na Matungu na kũrĩa mwena wa Rada. Na rĩu kwĩna ithurano ingĩ iria iratabanio kũrĩa mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Machakos na mũtongoria wa bũrũri nĩ agire na gĩikaro mũthenya wa ira na atongoria ya ngũkĩgwetete haha na njĩra ya mĩtambo tondũ rĩu thaa ici mĩcemanio ya kuonana ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ĩrakĩrema na marakorwo magĩkĩaranĩria na mũtongoria wa bũrũri yakorwo agĩkĩmoria metĩkĩre gũkorwo makĩgĩa na ũiguano wa mũndũ ũrĩa ũkũrirũkia federal nĩgetha kwage mbara ta iria ciria gũkorwo ikĩonekana. Na ikinya rĩrĩ rĩrakorwo rĩkĩonania mũndũ wa kĩama kĩa maendeleo chapchap arakorwo akĩeheria. Na rĩu gĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily kuona mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Wiper Agnes Kavindu na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA mũndũ wĩtwo Abanas Ngengele acio nĩo matigĩtwo thĩinĩ wa kĩharo amwe marona tarĩ njĩra ya gũikia Ruto nja. Maina before twarĩtie ũhoro ũcio njĩtĩkire tondũ wa gweta tũtiĩrĩgaine nawe maũndũ marĩa tuonire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ithurano nini kũrĩa Kabuchai na Matungu na icigo cia ward kũrĩa London na Hell's Gate nĩ maũndũ matarĩ mega na no wega tũkũmithie ũhoro wa gũkorwo kwĩna ngũĩ hĩndĩ ya andũ maretua matua mao matongoria. Democracy nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩna andũ aingĩ agatuĩka nĩ atongoria na kĩũrĩa wĩna andũ anini akorwo nĩ aruta mũgambo wake onoko ndanoya gĩtĩ. So ũhoro ũcio na ndona ngathĩti ya Daily Nation president akĩgweta hau atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna ngũĩ. Democracy agwo no gũkorwo andũ magĩtua matua matarĩ na ũhoro wa gũkorwo makĩhinyĩrĩrio kana ũhoro wa gũkorwo kwĩna maũndũ maya mangĩ nĩ ũhoro wa gĩconoko mũno particularly in the 21st century. We in a very developed stage in life. Rĩu rĩ wagĩthiĩ harĩa gũthurana rĩ Maina ũthuri ũrĩa ũrenda wakiri nake agathura ũrĩa ũrenda nyingĩ ũrĩa oya gĩtĩri tũkamũnyita mbaru tũgatindĩka bũrũri na mbere. Na wagweta kũrĩa Machakos kwĩna Machakos county kwĩna gĩthurano kĩa tũtanĩgia thĩinĩ wa Machakos mbica ta ĩyo ya maũndũ macio tuonire nĩ nyamũ yagĩrĩirwo kwĩhũgĩrwo mũno tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022. Very much twagĩrĩirwo nĩ kuona gũtuĩka mũndũ anarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa karũga na nĩ ũĩ Maina twanakorwo twĩ thĩna-inĩ mũnene mũno particularly mwaka wa 2007 maũndũ marĩ maritũ mũno matũmire magĩtest the strength of this country atĩ gwatigire handũ hanini bũrũri ũtuĩke a failed state, you know that. Twateithirio nĩ arata aitũ in the international community magĩũka makĩgeria gũtũcokanĩrĩria nĩ kwarĩ na thĩna mũnene mũno. So toguo gweta Maina rĩ toguo no gũkorwo tũkĩhũga hĩndĩ ĩrĩa tũrona atĩ twĩ siasa-inĩ na maũndũ maya ma ngũĩ no particularly we put in mind that this was just a by election, just a few two constituencies here na a few wards here there wacoka ũgatuĩka niĩ ndamakaga mũno kuona kwĩna nyanake irathiĩ thiĩthaĩte ikiuma from one polling station to the other ndonire nginya obitha ũngĩ wa ABC anyitĩtwo ndirĩ nĩ kwatwo. That's very embarrassing. Democracy nĩ ũguo ndagweta Maina reke mũndũ eyarie ũrĩa nake ũrarũgamĩrĩra gĩthurano akarũgamĩrĩra na njĩra njega wa kũhota akahota na njĩra ya kĩhoto wa kũhotwo nake ahotwo agetĩkĩra na tũkahota gũtuĩka atĩ tũkũnyita mbaru ũrĩa ahota tũgatwarithia bũrũri na mbere. So ũhoro ũcio no nginya tũkũmithie na tũ hope
we never see that again at riu twi 21st century hau ngurugama hau muno Maina. Is a very developed era in life tutingihura siasa uria twahuraga in the 70s 90s na 90s rwa murorongo andu angameka siasa. No, this is the 21st century. Na mundu ariko arute mugambo wake hatari manage maya na tuhoyo na maofitha ogitiri nigetha tukagena na kira gitagwo deterrence. Mundu oneke na mitugo te yori na ikiongono na kinyukiru ikinya na utiga makoretwo makirikana ndona mucemanio ungi wari kuria Naikuru na William Ruto munini wa president yakinyetie ku na aria makimumaga thutha magikorwo magiukira borithi na kiuga ati nio marahuthika kiuteti nigetha makorwo makinyita mwena omwe baru igwicire ru merio te yori. You know that is a very strong accusation cia kuga ati borithi maronekana kama raegemea mwena omwe miario igikorwo ni ya man very unfortunate no ndihota kumenya kana ni uhoro wa matono wana siasa ri uti undu mataugaga no ni ndirire Maina hari andi we uri wanyite kana uko ni Maina anyite kana ri ni akinioero ikinya ihio ria kiwatho nigetha uko ni wakiriuma na meciria tamau ri akona makinya maria marakinyukio ti maithiru na wana siasa ni matige maundu mato waigua mundu ngimona siasa abi kuga ati we ureka umenye ni ureka uguo nigetha itagwo reverse psychology akiuga ati Maina ni areko kumbe ni wakiri urabanga maundu mau reke tutige shenanigans ici na manage matari na kuria mari. We go to an election uguo ndagwita tukeyumiria haria Maina wakiri Kamau Njoroge mwananchi akaheo kanya ga gucagura mutongoria uro renda na njira ya thayu hatari horo wa kwenderio guoya hatari horo wa violence taru tukiario horo wa tukirikiria point iyo Maina ndonire kuria Matungu handu andu meraini-ini magikia kura na unyana kene ciukire ciethahite iroka na what are you saying actually ni kuguo hiyo raguo hi andu riu ngina mundu ukwenda gutwituo na riu nyana ke iciri riu no akirwo riu mundu uria turenda ni uyu riu ni undu wa kwenderio guoya ri mundu wa ngoro huthuri na ukiuga riu nigetha ndigaikorwo ndi gwati-ini ri githi na njira iriku but that is wrong. That is not democracy kuro ke suppose kindu gitagwo concept of free will. Mundu acaguri uri urenda hatari guthinyiririo hatari kwenderio guoya hatari kuguyo hiyo kwithira oneriko tuthie kule Machakos na ru ni andu eri tu matigarite wa kiama kia Wiper na wa kiama kia UDA ni bicere kwira acoro haha riri twerekeire githurano giki Maina tukiri horo wa ma tute uhithirira gwiciria hena a very plot ihoya kukorwa ati gitua githurano giki gikorwo no andu eri tu matigara uguo wagweta Agnes Kavindu wa kiama kia Wiper na Abanas Ngengele wa kiama kia UDA na tukiri horo ya mana wake hotori muhuraniri uyu ware wa kiama kia Maendeleo Chapchap na Mutua Katuku ni muhuraniri wetu kuririkana ari minister kahinda keho thirikari-ini ya Mwai Kibaki na kiama kia Maendeleo Chapchap kia Governor Alfred Mutua ni kiama kina miri minini kuria itura ri Kamba-ini ona Governor Mutua mwenyewe acagurirwo na kiama giki kia Maendeleo Chapchap ona kwina wave ya Wiper githurano-ini kia 2017 so no gakuga ati candidate uyu ni candidate urari na miri na ungirora siasa to ni ngoretwo ngicirumirira muno gwiciria ngucanio nene iria ngirariho ni gatagati ka muhuraniri wa kiama kia Wiper na muhuraniri wa kiama kia Maendeleo Chapchap riu haha hagitigara ri riu no akeneru no muhuraniri wa Wiper wa tigaru uria wina hinya ngeciria na maitho makwa magi siasa ndeciria tukuona kiria gitagwo landslide ati muhuraniri wa kiama kia Wiper Agnes Kavindu ukorwo agithurwo na ikiro kinene muno na ngeciria riu andu aria moraga siasa tani ri hena mundu rathinyiririo handu ngirora ati hena mundu ugikwo kiria gitagwo white washing andu white washing Maina ni kuhotwo riu ngina ugakiuna gutire mugambo ngiruta tondu siasa guthia atiri ni kuringathi ukare muone gukira ni kundu guthia siasa ri siasa he undu itati ati no uhote Maina no gakorwo ni send political statement ni undu wa hiyo ria kihitahitano kikuhaniriirie muno no ngikorwo Maina wina kura 100,000 ri na akirie na kure mweri riu ona riu no njathire andu hakwihitha riu ngathie nyinukite ukahora njonokete ngiuga riu ni uria ndonio kanyoni wa ngethe kana maundu ta macio ni ngirora na njira ya gisiasa iyo ni mubango uria ndirona kuria mwena wa Machakos he mundu ngenake ugikwira wakiri ikinya riri rakinyukio tondu Ruto ni agagitie andu aya muno ringi he mundu ngikiuga uguo acha ni gatugia tiriri na no horo wa ma ungirora ri tuga utire mundu tari bedroom na twari horo wa ma kuria Ikamba-ini na particularly county ya Machakos kuria ni kwa Kalonzo Musyoka twari horo wa ma ni ngwira Maina twenda tukaria horo wa kihoto gwiciria na ko candidate ya agimatiene eheria ri muhuraniri wa kiama kia Wiper Agnes Kavindu no angirahotanire kihitahitano giki one ni undu ukuririkania arugamite na kiama kia Jubilee mwaka wa 2017 na agethaira kura nyingi muno gwiciria kura irorete 80,000 so mundu ucio nae mwene mundu ukiona 80,000 na kiama kia Jubilee kiria gitakiri na uge ino kicigo-ini kiu ri ti muhuraniri muhuthu wake riu ni undu wa influence ya kiama kia Wiper na mutongoria wa kiama kiu Kalonzo Musyoka ni kuririkana taru siasa iria turari nacio Maina tukihutia na njira ya na ihenya kuria Matungu kuratuikaga ati ni
Musalia Mudavadi no renda go send statement ati ni protect bedroom yake tathi kuria Kabuchai county ya Bungoma nake Moses Wetangula nake arauga nenda kuonania guko county ya Bungoma ni nie koigi guko riu nake Kalonzo Musyoka no gwareka kuria county ya Machakos na riu kuringana ati ngina andu mangira muheire ga challenge kanini ni meherio ri ndakwira there is going to be a landslide no tigo ki mandu arege no he uri gutego horo ige democracy ni gutira andu mwe basi maki muginya kihoto kiao reke tugi atiriri democracy uga taugo ngwetete ni concept ya free will na democracy muno uga ungehota gukona andu ingi ona andu mangirugama andu ngiri imwe the better tondu ni andu makiheo mena choice no ikindu gitagwo political reality mundu no akirore akona atiriri taugo ndigakwira maina ingiukorwo nguhotana nawe one kurangiriga na rimwe na nie njageri to ngironire ngina ngahe MC utano na arai na kure mwe ko ndo ndirakionire ri riu gindu gukiona mundu ni agika mathabu make nduga democracy ni njaga andu ni meyumirie no haka concept ingitagwo negotiated democracy na riu thegio wira kundu kungi andu makauga atiriri ona tukihotanaga ri ni undu wa hihi interest ingiri andu tungikara thi metha-ini tucire o tugetha wagiriru and that is allowed tukuga ati nyingi ni andu rauma hari ingikorwo ngeregana naho ni angikorwo ati he mundu renderio guoya kana riu we no nginya wiyeherie tondu uguo niguo kuraga democracy no ikorwo ni waikara thi twaraniria nawe maina taiguithania ndauga ati no nguhe kanya that is okay but if hagi no horo wa coercion kana horo wa guthingiririo hau ni hagiko hena thina aya tobe tukirie nigetha tucokererie na cia kuria mwena wa Juja UDA ni reheririe kuria mwena wa Juja na kuragituika riu ung'ethaniri roneka gukorwo kuri umwe wa aria marathire kiama-ini ya People's Empowerment Party gikire kiama kia Moses Kuria Moses Kuria ni umwe wa aria makoragwo makinyita baru munini wa president na jirani ni muno makiria na kurakioneka Koiburi no rio thite thini wa kiama kiu ata gukorwo agikinyitwo baru ni Ruto na njira ya kawaru tuko tukemurika ciegi githurano kiu nigetha tuko tukemurika ciegi BBI na njira na ihenya. Aya tugeikerie nyambe ngomenyithie tu West Hill Shelters Limited aya ni Diaoma Abroti na ni maragwitira Abroti kuria Juja Farm kuria Kiambu County ni cia 50 by 100 kurigania na athi primary na secondary Abroti cicie kundu kwina mai na thitima na kundu kwina nginya mathibitari na ceceni ya Frithi ni kundu guthite na mbere tondu kwina ngari cia ukui wa muingi na mabarabara ni mega ni kundu kuratanywo gukura ni amu ni kuratanywo gwakwo barabara ya the Greater Eastern Bypass na wabici nyingi cio kozi gya koko cia county thogora Abroti ciringi 300 kwina marihi makahora kahora na kwina title deed ciekuo koguo ti Abroti rathi gwetherera kona Abroti no ro muthenya hatari marihi kuhoro makiria mahurire thimu kwetukira 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana macerere kuria ocini ciao Ruiru Town Igetuba Plaza third floor room number L20 kurigania na Fegi ya Cooperative Bank kana kuria Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. As in West Hill Shelters marage kumenyithia uguo ngicokereria gukorwo ngiukana muhotani wa ciringi 60 muhotani wa ciringi 60 no ri wafatara gwika ni guthie thiini wa thimu-ini yaku ya M-Pesa pay bill number o ringi uwikire na mbere ngukuhete ya 883 pay bill number 883 account ni mwandike kiugo jaza utume igana rimwe wihotani ciringi 60 pay bill number ni 883 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi igana rimwe wihotane ciringi 60 rucini rwega twambe tuikirie twina wakiri Thiongo tugicokereria twethe muhotani na tukorwo tugitiriha ndereti-ini ya umuthi ngatho cia mwanya. Urerorera Kameme TV. Star 444 hash utunukiwe Credo Double. Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku. Jinlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Jinlad Phase 2 ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass no mari na broti ingi cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm
na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika town mena broti cia 50 by 100 na thogora wa broti ici ciothe nĩ mũbacĩrĩre. Broti ici cirĩ kũndũ kwega kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, thibitarĩ na barabara nĩ njega na ũrĩhe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe o kahora. Ginland nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ maraheo discount ya 15,000 na ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Anake na airĩtu aingĩ nĩ mareingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mĩtugo ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Mangĩcokererio atĩa na no ũkũmacokereria Madam Liz Wanyoike? Ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ ciana nĩ cingĩrĩire mũno ũnyui wa njohi ona ndawa cia kũrebia makĩria. Namba 1 nĩ peer pressure, namba 2 nĩ kuma kũu mũciĩ, inyuĩ aciari kũu mũciĩ mũrĩ. Nĩ njaragia na andũ aingĩ mũno anake na airĩtu arĩa makoretwo mena mathĩna. Warora mwana ũguo kona ti mũkenu kana onake nĩ ũkuona mũndũ nĩ arauga nĩ akwenda kũnyona. Na ndatuĩria mũno rĩ, nĩ maheaga itũmi mĩthemba mĩingĩ ngũrani. Na kũrĩ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ gwitũ mũciĩ gũtirĩ thayũ. Rĩu mwana ta ũcio nĩ agĩthiaga na kũu nja magathi gũceana ciana iria ingĩ. Kũrĩ ũcio makũmwĩra ona gwitũ akĩrĩ ũguo kũhana, no niĩ ndimakaga. Akamũria rĩu uga ndĩhotaga kũmaka atĩa, no reke nguonie. Mũndũ akĩreherwo indo icio rĩu agacenjia muonere wake wa maũndũ makahũtha hihi according na ũrĩa we meciria make. Mwana ũcio rĩrĩa akarealize atĩ nĩ aingĩrire gwĩka maũndũ marĩa makũmũthũkĩra rĩ, rĩu nĩguo aciari maracokanĩrĩra ningĩ kũmenya ũyĩ mwana witũ nĩ akĩnyuire, ĩhĩ we nĩwe watũmire mwanake wakwa rĩu nĩ atuĩka wake akaingĩra njohi-inĩ, nake mũtumia akerwo ĩhĩ nĩ ũtũmaga nganyue njohi o nawe we nĩwe ũnyingataga gũkũ mũciĩ. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma andũ anini maingĩrĩre maũndũ macio ma kũnyua drugs. Kũrĩ ingĩ angĩ magakinyua no gũtũrĩka tu. Aciari matirĩ na thĩna, aciari nĩ ega. Mwana arĩ gũkinyia mĩaka 19 kana 18 atakorirwo nĩ anyuire bangi ĩkĩingĩra mũtwe-inĩ, nĩ mũndũ ũrĩa azaicaga nĩ ekire mahĩtia. Kwanja nĩ teenagers mananjũria niĩ rĩ ndaingĩrire bangi-inĩ na ndenda gũtiga no nĩ nemetwo. Ikinya rĩothe rĩmwe tu akinya rĩa gũka kwarĩria na mũndũ nĩ njĩra ya kuonania atĩ no ateithĩke. Tigacio niĩ maugaga niĩ ndinyuaga ona ndĩ ndanyua nĩ kũigĩrwo igenyo nĩ mathũire kĩ. No mũndũ arĩ kuga niĩ ndiũĩ ateithĩka nĩgetha ndigere. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kuoywo acokanĩrĩrio aheo thayũ. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Liz Muthoni Wanyoike, NIBS Technical College. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria twĩna wakiri Charles Thiong'o thĩinĩ wa studio citũ. Tũramũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti, megiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Harĩa hega tũkauga nĩ hega harĩa horu tũkoiga Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrie na nĩ arabatara gũkĩrĩrio mũrigo ũcio mũkomeire. Tũretha mũhotani wa ciringi 60,000 igathimo yaku hakuhĩ nĩ hĩndĩ tũretha mũhotani na ũrĩa abatara gwĩka nĩ gũthii thimũ-inĩ yaku ya M-Pesa paybill number wĩkĩre namba 800 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 wĩhotane ciringi 60,000. Paybill number 800 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 wĩhotane ciringi 60,000. Itano ima nĩ ngũkũnengereria ciringi icio 60,000. Etha ici nĩ mũhotani witũ ũragiethwo na nĩgetha ndigakĩrie marĩgu na ndigate mahinda tũgũkorwo tũkĩamba tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ na wakiri Thiong'o nĩgetha tuona mũhotani na koguo ũkorwo nĩ ũgeretie wĩige thimũ yaku hakuhĩ niwe ũragiethwo. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya no reke twambe tũrĩkie cia Juja na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Jubilee ũrĩa gũikarĩte. Kũrĩa Juja no wagweta maina
ati togorona kiama kia UDA na kio nikiraugire nikieheria nikiarutite notice gikauga ati nikira invite andu aria mangienda kurugama na tigiti wa kiama kiu no rakiona ni marakieheririe kwina andu maroria niki gitumi gia kwieheria norona tariki gitumi there are many theories ago ngejuria ri constituency ya Kuria Juja ni a very strategic constituency particularly with President Uhuru Kenyatta aria moiri constituency ya muci ya Kuria ya president ya Gatundu South gate ya Gatundu South ni haha Juja so even politically constituency ya Gatundu South na Juja sione kari kindu kimwe na ngeciria president no ende muno ukorwa agikirira kuona ati kiama giake kia Jubilee nikyo yagite kiu ya Kuria Juja so ngeciria kiama kia UDA ni no gikorwo kitiraendaga muno gukorwo gikihana kakirang'ethanira imwe kwa imwe na president totoguo ndagweta ngeciria korai na mucamanio urariho wa between president na uria ari governor wa Kuria Kiambu William Kabogo na hario mubunge wa Juja kahinda kamwe na kwi andu mareciria hihi na mucamanio ucio ni kwariririo maundu ma Kuria Juja ni kuonania hihi president seriousness area roya oro wa gite kiu gia Kuria Juja so ngeciria hihi kiama kia UDA ni kironire hihi tiwega uko iking'ethanira na president imwe kwa imwe wakiri hihi kiama kia UDA no kironire hihi kagitari na chance njega kana chance ya iguru ya gukorwo ko yagite kiu na ngota uguo tukwaritie Kuria Machakos na Kuria kungiri ndumeka mathabu makona riu no korwo ni kihoto giakwa kia democracy ya kurwira gitiri wara mathabu makuri ona matira ingira no kuwa ni kaba yeherie hado ukuga uwa guthogithwo nyingi ohane twanini ofio so hena theory icio reyumiria no turi hau mainari gwiciria ni onire kiama kia People's Empowerment Party kiria kiragwo ni kia Honorable Moses Kuria igukirwo no riu ri ndui Moses Kuria ni mubunge wa kiama kia Jubilee ona ugituika ati ni wa PP no kuigwa tuiguaga tondu actually kiwatho gikorwo ni kiama giake no atacukirio makinya ma kiwatho kuringana na watho retagwo Political Parties Act no tutikire hau nonire kiama kiu gia PP ni kira nominatire muthuri ta Koibori na hii kiama kia Jubilee na kio no kirauga ni giukigeria gwetha mutaratara wa kuma na muhuraniri wa giturwa kiu na kiama kiao ithane nomination kana andu mekwaraniria na ngeciria muno hau ni ho gukorwo hena nditimurano nene muno between hii kiama kia Jubilee na kiama giki gia PP na hii kohota gukorwo hihi na wikwirwo kwina andu mekurugama na independent na heho athuri igano na njui andu makirio na influence hanini so ngeciria hau niho hitano gigukorwo kiri no ngatheti warora wega ngatheti ya People Daily ni yagweta wega hihi kiama giki kia UDA ona kieheria ri kahota gukorwo ati gukorwo gi support candidate wa kiama gia PP tondu arora mweshimwa Moses Kuria na deputy president makorwo mari athiriti muno makoma magitwarana muno so hihi no strategy makauga atiri hihi nigetha tutikeyumirie muno ri ketuhitha haha thutha wa kiama giki gia PP ri tunyite muhurani uyu baru na hihi agikorwo kuhota angihota ri in the event mahota ni mekorwo hihi makiuga no makihota tondu ni andu makiri mwena umwe so meciria makwa magiciaca ngirora hihi niyo strategy iri agikorwo kihũthĩrwo uhoro wa korwo wira giturwa kiu rero marateta marakiuga nomination ni cigiretio muthutukanio na kuratuka kuri andu maruma nanja wa Kuria Juja na marakorwo makiendekithia mundu mona gukorwo akinengerwo tigiti wa imwe kwa imwe thegio maina na hau nguria tondu tugwetete uhoro wa democracy reke andu metuire matua twanona nominations ingi taruo na Kuria Lakeview no kuririkana kiama kia Jubilee gikihotwo kwario na mateta ta mau ati kiama kia Jubilee kiahotirwo ni gukorwo ati gitiraheana chance ya nominations ya waragania reke andu meyarie andu mangiuga marenda guikia kura macaguri okwo ni maina kana uri ongiri reke andu mathie nomination retagwo mchujo oko ni andu megwikara thi mauge mundu onekana ina hinya muno ni maina ari oguo no gwikarwo thi no gwikwo na njira waragania no horo wa imposition hindi andu mekirwo mundu kia hinya wananchi na ori makona hinya wa gwika kindu gitagwo protest vote makauga ati ikuru inywe kiama mwaturehera wakiri na tutira mwenda ri runa tukuhurira maina ono korwo tuwe turendaga so horo cio naguo kiama ni kwenda kirore tondu protest vote na wikoragwo ina hinya muno ni andu gukorwo makiuga ati makika mena matukoya mao na makienda gusenda message mako magikia mundu ngikura onoko hihi tuwe strong no ni kuonania ati maregana na itua riria hihi aria mekorwo iguru kiama kana atongoria matuire itua riria wananchi matakoirwo magikorwo makirenda yes thank you muno makiria nenda tuguthi na mbere na kurumanira nayo hakuhi muno makiria tondu ikiri oro mucie na nigitura kindu tige ko andu makihinga kana makiunira ritho tugithii thiini wa gatheti ya The Standard kana tathi gagatandatu ni ikiririo horo wigie aria manyitaga mbaru munini wa President William Ruto na maroiga gutiri hindi kana mutongoria wa bururi ndaina hinya ukorwo akiamurithia Ruto kuma mutongoria kana munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee one thutha wa Tuju gukorwo ikianira ati ni marakoirwo magicemania kamiti na makorwo makiguana ati Ruto ndabati gukorwo agithie na mbere kunyitira ta munini wa kiama ni tondu ni agararite mawatho ma kiama
Maina statement hiyo ndarigwe kuga ati president ndari na hinya wa gukorwo akihamurithia mundu. Factually statement hiyo ni ya matondu mundu kiumbe ndakina hinya kuga ati no igate mundu kiama. Kiama ikorwo gika decisions na kindu gitagwo party organs. O kiama kina organs kana ciama kana kia tungita honge cia maire ituaga matua. Na arora ari honge ya mbere ya kiama kia Jubilee ungithoma constitution ya kiama kiu ri ni kuona kihonge kana organ ire itagwo National Management Committee NMC. Nao ni aragira ati niraikarire thi nirendekithia ati hihi kuringana na mithiire kana uria deputy president ta deputy party leader wa kiama kiu akoretwo agika maundu omwe ukorwo agikuruhania hihi na kiama giki kia UDA twakorwo tukiaririria makona hihi ati ndagwo no ukorwo ari munini wa kiama kiu na makarecommend ati hihi no wega eherio gituro-ini kiu no ngaigua toguo ndagweta hena organs kana hena honge ici cia kiama gacegwo no ukorwo igitua matua itua riri ria NMC ri ndagwo no ukorwo igitwarwo next kwi kiama kiria gitagwo NEC kana National Executive Committee. Giki nao ni a very powerful organ ya kiama iria ikoragwo ikiuga riu ri kuringana na recommendation ino tuona kuria kuma kwi NMC ri ithu ni tukuona itua riri riega na NEC igitekerania na that decision ri nyingi itua riu ricokeretwo kiria gitagwo NDC kana National Delegate Conference ria riu ni kiama aria leaders akuma kuria counties aria mathuritwo na branches aria thure riu meguka makongomane metwe kiria gitagwo NDC kana National Delegate Conference moge ni hihi ni ma ratify kana metekerania na itua riri ria NEC ya kuga ati deputy party leader herio kana mekuregana. So the process is there. Riu horo wa kuga ati anga president ndari na hinya ri it is neither here nor there. Kiama kingioya mitaratara yayo iria ikiritwo kiwatho-ini na gutuike Maina ni ekweherio ri. That is it because that is according to the law. Kiama nyingi kingithie mitaratara yo nyingi mutaratara ucio tuike nduna kinyanira ri. That is it. So regiuga ri ithui so long as constitution ya kiama ni kurumirirwo. And that is it because the constitution is a guiding principle ya uria kiama kana any organization rituaga matua. So riu ithuĩ twi haha Maina twi na ri tuonekana kiama kia Jubilee ni gukurumira mitaratara iyo iho kiwatho-ini uguo ndagweta kuma kwi NMC yoke kwi NEC oginyerithie kwi NDC either iratify kana ikone ikuregana na itua riu. Yes. Ni haroneka he haritu muno makiria tondu ni twakima kwa NMC riu ri kwa NEC na kwa NDC ri hau maundu maikarite atia ni hahuthu kana urona hena uritu riku ngwiciria haria togu wagweta Maina haria ndirona hena uritu ni haha National Delegate Conference tondu wagweta muno igani atongoria kiama kuma branches ciothe riu ni bururi wothe kuria kiama giki kia Jubilee kina presence kuoneta Kiambu kuoneta kuria kungi ngina kuria sub counties kuria gwitagwo atongoria othe metwo riu nigetha moke maratify. So ngeciria hau niho hangikorwo hena challenge no ngeciria in terms of NEC ni atongoria aria magikuruhanite muno na kiama na no wega tuge ta hindira gwikirwo purge kana gugikwo garuruku utongoria-ini wa bunge ya gibururi no utongoria-ini wa bunge ya Senate majority leaders both houses ndio makorwo magi part of aria makorwo me part of NEC na riu akiona riu kuria Jubilee ni agithondekire hihi ngona hau hatagikorwo hena thina munene muno ukorwo makiratify decision at the position of the NEC kana National Executive Committee. Ngeciria hangikorwo hena uritu muno ni haha NDC toriu weta andu othe aria thure riu hau ukire na aria maranyita mbaru uyu aria mataramunyita eho ni handu mangikorwo magititura riu NDC turari uhoro wigie abunge senators governors yes na atongoria othe atondiga a branches icio othe cia kiama riu nio maracemania kuria conference iria ya gibururi ni korigwa gitwo National Delegates Conference ni andu othe maretwa aria atongoria kiama. So no ndeuga riu ri hena andu amanyita mbaru Maina aria mataramunyita angi me gatagati-ini au ngeciria ni hangikorwo hena uritu muno gukorwo ati decision iyo ya hihi kuingata deputy president kana deputy party leader. In actual fact ona ndara kiingatwo ta deputy president tondu rakingatwo riu eta deputy party leader wa kiama ono ngeciria hangikorwo hena thina. Reke nyambe neane mbeca ni tugukorwo tugicokereria ni tugukorwo tukiurania mucemanio ta uyu ukoretwo ugitio kuma miaka mingi muno ithirite ngwiciria ria muico wacemanirio mwaka wa 2017 ndio kana gukihoteka rita riri no reke twabe tuheane mbeca ciringi 60,000 kuri mundu umwe wa ithaa ria mbere gukoretio thithimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account ni mwandege kiugo jaza utume ciringi 100 wihotanire ciringi 60,000 keturore muhotani Agnes wa Ngui Gitao 0757 171 wa Ngui we mwega ni kwega muno we mwena uriku ni ndi mwena wa Ruiru prison ni atia wikaga mwena ucio ndi mwarimu wa nathari. Okay yes ni muhingite kana uri o thukuru tutire turahinga bado murahinga ri
tukuhinga by Friday uguo. Okay. Yes. Wewe urathio haria thukuru no gakigeria tubeca urio haria thukuru. Ng'ang'anaga muno. Aha, gogo tiria mbere. Maita maingĩ muno ngeretie muno. Muno. Na rĩu tondũ wenderakĩona wĩra ũcio ti mũru nĩkĩ ũrenda gwĩka atĩa na mbeca ici? Niĩ reke ngwĩre mathĩna marĩa ndĩnamo gũkũ ma twana tũtũ thomithagia. School fees nĩ yagire nĩwona COVID nĩ yahũrire andũ mũno. In fact nĩguo ndĩtwendete rĩngĩ nĩ marathiĩ makaga school fees makaingatwo. Twana tũtũ tũroka tũkanjĩra kinya tũtinarĩa no twana tũnini ndarĩ ũndũ atangĩkwĩra akorwo ndanarĩa gũka kwĩrĩte. Rĩu niĩ nĩ ngethaithaga Ngai mũno ngĩũtha mũthako ũyũ nĩgetha narĩ ndĩhotanĩre hote kũrũgamĩrĩra twana tũtũ ndĩtũrĩhĩre school fees kahota gũtũbindi harĩa Ngai ekũhotithia. Na nĩkĩo ngeragia kũng'ang'ana biũ nĩ ũndũ wa njaca nĩgetha ndore kana Ngai nĩ ekũnyonekanĩra tondũ nĩ nyendete twana mũno na nĩ njiguaga ũru mũno tũkĩũrĩrwo nĩ gĩthomo na tũkĩnjĩra rĩngĩ nĩ tũhũtu na nĩ rĩngĩ we nĩwona kamũcara kau we nĩwona we. Niguo na rĩu rĩ thukuru nĩ yaku nĩ kwandĩkwo nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene? Thukuru nĩ kwandĩkwo. No kũgĩa ngoro tu ya kwenda ciana na gũcirũmbũiya? Muno nĩ ndĩkĩheo kĩu. Okay. Na nĩ ngethaithaga Ngai akahingũrĩra mĩrango ngahota gũtũrũgamĩrĩra harĩa ngũhota. Yes. Thank you. Nĩ wakĩhotanĩra ciringi 60,000 ta ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoya? Oh my goodness. What? Ciringi 60,000 nĩ ciaku. Ngai. Ũcio akĩrĩ we Ngai. Niĩ rĩu nguga atĩa arokumia arotĩo Jehova. Nĩndakena. Thank you. Nĩ wega mũno. Nĩndakena mũno na kameme gĩtũre. Amen. Nĩgetha ĩkarũgamagĩrĩra rĩu twana kwanja tũraingatĩtwo na twĩ-suppose gwĩka kĩgeranio ngũtũgĩra tuothe. Nĩ wega mũno makĩria. Thank you nĩndakena mũno. Ũcio nĩ Wangũi arĩ kũrĩa mwena wa Rũirũ. Thank you mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo nginya ũkĩgĩa na ngoro ya ũmũndũ ya gũkorwo nginya ũkĩona twana tũrĩa ũtarĩ na hinya na arĩa mĩciĩ kwao mataikarĩte wega no gũkorwo gĩkĩmarũmbũiya nawe 60,000 nĩ wa icio ũrogĩka nacio ta ũrĩa ngoro yaku ĩcirĩire. Haya mũhotani ũngĩ wa kerĩ agũkorwo akĩnengerio ciringi 60,000 nĩ Wangeci ngatha ya kũrĩa Nyandarua. Thimũ-inĩ yaku na ihenya pesa paybill number 800-8383 account name wandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 paybill 800-8383 account name wandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 60,000 oro nawe ota gũkorwo ũkĩinũkia kĩmanjĩka gĩkĩ na maũndũ marĩa wĩrirĩirie ũkorwo ũkĩhota kũmeka. Wangeci wa Kariuki niwe wĩna mbeca icio mondo-inĩ yake. Tũgĩcokereria wakiri na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie nĩ tondũ wa mahinda. Mũcemanio ũyũ ũtũrĩte tarĩ rwĩmbo ona andũ arĩa managĩa na gũkararia kĩama makoretwo makiuga marakararia tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ arigire kũmeta mũcemanio ũyũ. Nĩ ũrona ta gũkũhotekeka na Ruto ndaratwarwo mũno no kũmakio arakĩmakio. No wagweta maina nĩ ũhoro wa particularly amako marĩa Aruna deputy president makoretwo makiuga mũno atĩ nĩ marenda mũcemanio wa delegates a kĩama metwo getha maratify kana matue matua ma kĩama. So ngeciria toguo wagweta ũngĩnjũria na mawoni makwa gwĩta National Delegate Conference nĩ kĩama rĩu is a supreme decision making organ ya kĩama kana kĩama kĩrĩa kĩnene kĩrĩa matua maritũ matuagwo. So ngeciria toguo wagweta hihi ndikĩũĩ na ngeciria na mawoni makwa tota kwaga gũkorwo tũgĩkinya kũrĩa kwa delegates conference nĩ ũndũ wa wagweta one kwĩna COVID ũguo wagweta kwĩna andũ aingĩ to nĩ ũgũkorwo ũkĩrũrũngithania andũ aingĩ na hihi hata gũkorwo kwĩna challenge ya gwĩka virtual meeting ya andũ acio othe hata gũkorwo hena challenge. But even then nĩ ũhoro ũcio ndaigua ũhoro wa ũritũ wa gũtua matua kũringana na kĩama kĩa Jubilee ũrĩa kĩhana. Tondũ twarie kĩhoto na ma nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩna andũ othe ndagweta hena hiũ hena horo hena arĩa mataramenya me mwena ũrĩkũ rĩu gũkorwo gĩtua itua na andũ matarĩ na meciria mamwe hata gũkorwo hena thĩna. No ngeciria nĩ ũngĩnjũria rĩ ta rĩu makinyũkia maya mararwo nĩ megũkinyũkĩrio
deputy party leader wa kiama kia Jubilee ngeciria hihi no statement iratomwo ya kuonania riu wona uko hiyo kuonanagia kawena hinya ri ithuĩ twina hinya makiria so ngeciria for me it may be more of a political statement rather than saying ati ni marenda kuga ati mundu no aingatwo tondu no wega mundu rimwe agitindikio kuga riu ni mandetikira no tucire kana ugagikirwo riu igagwo na heho riu ukonanio tugakuonagia maina riu ithuĩ turauga ngeciria for me I'm looking at it from more a political angle to ngeciria toguo agweta gukorwo gita NDC as the party is constituted now it may be a challenge for so many reasons waugo horo akurehe andu hamwe in the prevailing conditions but even yodo a constitution ya atongoria kana delegates a kiama hena people from all persuasions hata uko he no ritu gukorwo ugika mucamani ucio hindi andu magayukanite na njira ya nene uguo na tukabire ko horo wigie ringi ndumirite yo iratumwo igukorwo iratuma ndumiriri iriko kuri andu aria mari kiama kia Jubilee ni tukuona ringi horo wigie ung'ethaniri munene na andu makihura na ngudi matuko mokite kumana na makinya ta maya marakorwo magikinyukio ni kamiti no ya NMC ngeciria hihi tota kwaga kuona ngudi ri no wega tu horo wa mani ati mainari andu aria megritanitie na mwena wa deputy president twarie umwana wa kihoto ri ni aurigwa mekiamini kia UDA so no kimarora o me njira-ini ya kuma kiama kia Jubilee so ngeciria hihi no ria mangienda muno ri ni gutiga hihi mona ni ma shake kiama before maumite hihi na ngeciria nao kiria metereire ri ni gwika kiria gitagwo kicanjama gia kuma tuika ati ukiuma mundu de umaga kahora na mihehu umana inegene nigetha ugakionania hihi nawe uri ona uge kaundu takau so ngeciria tota ukorwo tutari no horo wa ngucanio nene muno twarora aria memwe ho wa deputy president nitametikirite ati ni mekuma kiama gike kia Jubilee so ngeciria ona ngucanio ire ukorwo ho ri no andu kugucanio magithimanaga hinya uyu kuhana koguo nda kuya kiama o tuju uria maronire ni atiriri handu ha muiretu agutigeri na ni rona ni arenda guthiri we muingate uthegere ngeciria ni hau maino ahutia nigetha riri mundu agitige tondu agitigwo no onekane we kari we aremwo kana wina mathina maku kiumbe ngeciria ni kuonania riu ni kuruta hinya kuga riu ni ndakuingata nigetha riri na nie ni ndina hinya iyo niyo ni ndarona na njira ya gisiasa tondu hatiri na contestation ndiraigua aria memwe ho wa deputy president makoretwo na magithie matekuhitha magipromote a new political outfit so for all intents and purposes siasa cio si mwena wa UDA twari uria kuri riu no guo agweta nigetha ugakionania kiria gitagwo atigwo na higher moral ground ukonania riu ni ndina hinya ni ndina icokari gwiciria nikio rona ngucani ici ciho igikora ikiyumiria yes rege undu ucio no ukorwo wina bicoro yothe kana ukiaffect uhoro wigie munini wa president korwo ari deputy president to strictly speaking tugigani uguo tondu deputy president acaguritwo ta running mate wa president na kiama kia Jubilee which is a constitutional office na riu kia position yo na holdite kiama kia Jubilee kiu nakio ni kiaitagwo is a political office ukorwo ati munini wa mutongoria wa kiama no nyingi hena handu akinyite congruence andu makauga atiriri aiko ndurakihokwo ukorwo ati wi munini wa mutongoria wa kiama ri hihi no age wihokeku gukorwo wi munini wa mutongoria wa bururi so muri mutaratara utari na yu andu makiuga horo wa kuhagurwo kwa deputy president andu marehi mutaratara tocio after kuga ati ni ahamurithwo kiama-ini toru hau niyo ground imwe ngihũthĩrwo ya kwĩrwo riu nima ukire na position kana gĩtĩ gĩa gĩkatiba no tondu kiama ni kiaga wihokeku nawe ri hiyo naho haha ri andu no makoma tari na wihokeku nawe no ni wega kugweta ati hatiri na ni relationship tondu kiama gĩkĩ kia deputy party leader kia Jubilee that is a political office ya gĩkiama no ingatwo kiama-ini no korwo ati constitutionally no do office ĩrĩa wikarire ya munini wa mutongoria wa bururi ati ni guthii na mbere na position yo gutangikorwo na ikinyukia riu ndagweta ria ukorwo kwina impeachment riu ungeherio njira yake watho iria tuhetwo gigatiba-ini yes ndagio tugitire atumureke ciegie BBI tukinyite ha thaa ici ni kuratwikire micemani ya kiuteti ni rarugamire yothe koguo umwe wa BBI ni umwe wa micemani iri rakanjirwo ko tira expected kuona andu na kirori kana mera thiini wa arari makiuga ria BBI njega no kwekiri njega no turorete ha thiini wa matho maria makoretwo igoti-ini high court ira ni rakirurire ni rakuheana directive tuha ni hatukinyite maina na ngwiciria tutikinyete horo wa irori no horo wa road show tondu riu bill after kuma kuria county assembly ikuria bunge ya gifururi na ya senate gukorwo igicirirwo na nonete wega muno to na undu ugenetie muno ni gukorwo ati bunge ni enhanced kana embrace kindu kiria gitagwo public participation ni kuretwo gita andu ngurani moke marute mawoni tondu iyo ungira public participation no one of the concept iria heanitwo gikatiba-ini gia kuga hindi ya honge cia thirikari ratua matuari ni ciambe cithikiriria andu cigue ni atia marauga na riu nikio rona andu
maundu maretwo kuria bunge ukaigua mbeu njethi ukaigua andu a different spheres magitwo nigetha makorwo magitua matua mao so ngecira hau niho turi after bunge ya gibũrũri na national na senate ciakorwo ni kuona maoni ma andu icoke ikorwo ati ni gukorwo iki debate bill ino icoke tuitua ile itua ria gukorwo ikiregana kana gukorwo ikihitukia no wega njuge tondu ngirora maundu maria me that constitutional amendment bill ya 2020 ni mamwe maria magikorwo magituirwo matua ikirekaine ria referendum kana kura ya maoni gwiciria itua ria bunge either ria kuhitukia kana ria kurega rihota gukorwo ritari na effect nene muno tondu either way maundu maria maheanitwo under article 257 maria metagwo maundu ma popular initiative mau no nginya marikwo through a referendum na nijui hena ndereti ho maina andu marauga ati hihi atitahota gukorwo tuteguthii referendum no nie ngirora na maoni makwa ma kiwatho particularly tondu hena maundu mamwe marito muno one ita functions ya bunge kuratuika ati riu bunge ni gukorwo iki reconstitute ati gukorwo ati bunge abunge amwe ni megukorwo me ya ministers nyingi tugakorwo tukiuga ati hena iturwa ta cia prime minister na nini akera megukorwo mari wa bunge ni undu wa maundu mau tuguo ngirora yugite ati maundu maria mara affect functions ya bunge na horo hihi wa ta county governments mu no nginya mari kuona kura ya maoni kana referendum so riu miario na andu marauga ati tota gukorwo teguthii referendum nie na maoni makwa ndirona hena urito particularly ni undu wa maundu macio marito maria me protected under the constitution ati matingi cenjio kana me kugaruruku na njira ingi otiga kura ya maoni yes na tukamereka uhoro wigi matho maria makoretwo magotini ni rona na ihinda ria turi nario ta matho macio kana ta matua maigoti ma gukorwo maki affect ihinda ria tugukorwo tugithithini wa referendum tukirwa nginya timeline iria heanitwo ngirora maina ndo ndagwetete hindi ingi ngona ati igoti ni rĩambĩte rĩkona ati uhoro wa gucenjia katiba ni undu wa bata muno bururi-ini uyu na nikio matekire mihinga ya kuga ati county assembly tika debate bill ino na itikahitukie kana ona bunge ndikahitukie igoti riugire ati IBC no yambite karugamio gukorwo ati gukorwo ikika uhoro wa referendum na u ni itua riria ria muthia muno no ngoro igoti ria rikoretwo rigithi na mbere ni kuga atiriri ati rikoretwo rikagi na kindu gitagwo consolidation ya macira maria matũrĩrwo igoti-ini nigetha magatuĩrwo itua rimwe na ngona progress iria imikitwo ni ya naihenya muno so ngeciria by the time turikinya ikinya riria ria muico ria kuga IBC ruina bill iria hitukie na iri gukorwo gitwaro kwa na nchiri ngeciria tugakorwo na itua ria igoti so ngirora igoti ni riambire gukorwo recognizant na realities iria ciho tigakorwo gikira mihinga so ndarora taru uhoro wa macira mau uria mathiite tondu ndiramarũmĩrĩra muno ngona by the time turiga nitugukinya IBC ikorwo gitabania referendum nitugukorwo twina itua ria igoti ithe ikorwo ikiuga maundu mamwe pronounce itself na maundu maria makorwo makirutwo tukwirwo kana tuguthii referendum kana uria igoti riuga nigetha gukorwo kwina clarity gutikage na mihinga tugutwika ati maundu mothe nimekirwo no igoti ritiri ratwa itua riayo kuringana na macira maria me igoti-ini no tukirie mweri wa gatandatu uhoro wigie referendum kana no nginya tuko bururi wikite referendum by mweri wa gatandatu gwiciria the BBI task force niguo mutaratara uria arutite kauga ati ni wega gukorwo referendum igikwo by mweri wa June kana wetandatu ni undu wa maundu maingi muno taru wa mbere ri kwina maundu to wa kuga ati ni create new constituencies o ni undu wagwo no korwo ikitwo na gwikwo delimitation mihake iko wega nigetha by the time turathie thurano-ini maundu maya makwo mothe marikite so ngeciria timeline iyo ya June ri ni ngirora realistically ihio niguo taguo no korwo twikite referendum tondu beyond that tukira nyingi twina githurano August of 2022 ugekorwo tutarikitie maundu mau tondu tariu ungejuria tungirikia referendum mweri wa June oko ni maundu maria marekwo tukorwo tumekite hihi by mweri wa September kana October nigetha tukorwo twina enough time kwina direct ingi ya kuga ati to reconstitute IBC no nginya thonde kwega ni kumenya ndi na ma commission na mothe so maundu mau mothe mekwenda mekwo nigetha na IBC haririe wega nigetha horo ihote gukorwo igitabania githurano kia mwaka wa 2022 fully constituted na ina mibango miega muno nigetha tutikage nyingi na mathina maria mako makiyumiria hindi aturathie maithurano-ini citu yes koguo regende rugamite yes regende urathie no uria hihi volume no nini no rege behind the background irahura na soft music yo kahora o maundu magithiaga yes na ndenda turore tuikiria ni tumene tondu wa mahinda kuri andu mwe marahitithania na makauga nona riu turamurire ni tugwitio magoti manene riu nona BBI ni iratuma tureherwo magoti kama ongira mundu tocio atia ni tondu kuri andu marakorwo makiuga uguo nikio na taru horo ria maguta tukuga ndi aina andu makiuga ati anga maguta mongererwo ni undu wa BBI kana ni undu wa maundu maria BBI rauga kwa horo wa mamaina uhoro cio ti horo wa ma na ni ngugete ati general concern ya
magoti ho tondu mwananchi agwo no gukorwo ikena hindi mago atarahuru igoti ri iguru na nenda igati taru ni ungenjuria thirikari ni agwo no gukorwo ikirora magoti maria mari kuru magutaini na maundu maria mangi no horo wa mwana wa kihoto nigetha tigakiaria fitina maina ni ati magoti maya matirekirwo ni undu wa BBI magoti maya makoretwo actually meho taru na maguta gutiri igoti ri ongereirwo tiga maria mongereirwo gwiciria last year ma VAT na maundu maria mangi so no wega ukiaria cira kihoto nigetha rire tigaikinya hatu na maina tukuga ati igoti ri ongereirwo nigetha BBI itindikiririo ru tukiaria uguo ri tuko tukiaria ndeto itari ciama no no wega tuge generally ona ni ndita mwananchi wa bururi u reke thirikari irore kindu kiria gitagwo tax regime netie gwikira magoti maingi muno taru uhoro wa magutaini ungirora tukioikiria point iyo maina tori uhoro wa ati bei ya maguta iria tukota kugura maguta nayo gukinya kuria Mombatha ni nini gukira igoti riria maguta riratoswo so no wega ukirora nigetha riri mwananchi ndakahatiririo tondu toguo ngugite igoti riongereka maundu maingi ni mathia na mbere gukorwo makiongerereka yes thank you muno makiria wakiri na reke nyambe menyithia mwiroreri haha ciĩgiĩ Ginland ni tondu Ginland Housing Development Company leo ni makureheire Ginland Phase 2 brought ici kilomita nini kuma kuria Kamakis farfaini ya Northern Bypass itura-ini ria Gikumari no mari na brought cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm kuria Athi na brought ici cia 40 by 90 ni kwambiria thogora ciringi 250 nginya ciringi 220 ni gukore kire mapogo kilomita nyinyi kuma Thika town kwina brought cia 50 by 100 thogora ari kwambiria ciringi 250 nginya ciringi 200 mari na offer kuri andu 30 wa mbere ni marehereria andu acio 30 wa mbere ciringi 15,000 hari oro broti no kurokira na deposit ya ciringi 50,000 na icio ingi urihe oro kahora Ginland ni manyitanite na Equity Bank kwotithia kwigurira broti yaku na uyu gakuhe waragania wa atiti broti cia Google makiri nacio mahurire kwitukira 0742 81 9000 kana 0724 25 2828 ningi na betri ya marehi ni 0800 720819 0800 720819 kana masera vicine cia kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githroikia 44 haria Millennium Petrol Station na Ginland marakwira ngugu kwao no kuo broti ungihota kugura na thogora wa mwananchi wa kawaida to marakwira ni hoya plot affordable thank you muno makiria wakirithio ngo ni tondu wa ihinda riu ngunegereria tu ro ndagika imwe nigetha ugitwe kiwe ukia muthia twirigane muthenya ungi thank you maina ni ndate kamuna ndakorwo gicokia ngatho ni kuheo kamweke gakao kwa tukiaraniria na andu aitu uria ndirahoya to ithii ndakora ndikuria mashinani tuthi na mbere na gucira maundu maria matuhutitie muno twita bururi twita ruriri twita nyumba nigetha tutigatuike ati nitugoka kwirira hihi tuone maundu maria mari kwa thaici no tukorwo tugithondekera maundu maitu no tukorwo tugite kamweke kau so no ho ingihoya amucongirikiria ni gututhomeire ngatheti ni turona students aitu a both KCPE na KCSE ni marorete kwambiriria igeranio ciao so nyandithirie candidates aitu othe both KCSE na KCPE bururi all the success in the exams ndimomire na kumera atiriri ati kigeranio no takiria kingi kindu kiria turamahoera muno candidates ri ni kumahoera matikaingire kindu gitagwo panic kana guoya kiria kiemutwe mota ukorwo ni megukira haria kigeranio-ini so nyandithirie candidates othe na muno akuria gwitu Githunguri tondu ni kuo ukire mucie gwira o mundu gutikire mundu tari bathie thia kwao candidates aitu muno njitikiria nyandithirie candidates primary school itagwo AK Magogo Primary School kuri itora ria Gathanji kuni kuo thomeire niyo itagwo my alma mater na thukuru ya Career Secondary School kuria ngoragwo hetwo wira wa kurugamira thukuru yo ndita chairman wa board na thukuru ya Gathanji Secondary School kundu turari mahoya ma guthomera students na thukuru ya Kifafu Primary School kuna kuo turari kuhoera students so in a nutshell candidates yothe all the best I know you can make it na mutige guoya kigeranio no takiria kingi oh yes thank you sheno wakirithio ngo hau ni hotuko tugikinya ni tondu wa mahinda ngeci wa Kariuki ndona mena Mankush moke nigetha riri eni tuigwe ciĩgiĩ rĩu na maũndũ mangĩ matiganĩte megiĩ mĩciĩ rĩu tuithuĩ tũgũtetaga oro kidogo megiĩ ũteti ngeci ĩno ĩna ciringi 60,000 mahata kũnengerete ũmũrie ciĩko koguo thiĩ na thimũ-inĩ yaku geria mũnyaka waku M-Pesa paybill number 800-8383 account name orege jaza tume ciringi 100 niĩ reke nyambe nyumagare nyonie wakiri mũrango na nĩgetha thutha ũcio tukorwo tukinyite na ngeci wa Kariuki akorwo agĩtũmenyithia nake atũharĩrĩirie kĩ no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũmenye ũrĩa mathogora ma indo itiganĩte maragĩthogorwo